Mutongoria wa mbeũ njithi Isaac Gitau augite ona thengia wa gukorwo athaki a Kenya matirihagwo wega he bata mundu kwambiriria kaundu kangi kangi murugamirira gwathuka. Gwiciria ihinda riri ni rirathomithia andu aingi ndwagirwo ugitegemea wira umwe, wagirwo ugitegemea mawira maingi muno mauko gituma ati thiini wa muturire waku oko we mutangathi ukamenya cio no iga buri haria oko we kiria we thirikari kamenya ndigategemeage oni kiria okwandika andu tonirwa kuriha mishara ni hote ona kuliberalize market andu makahota kuruta uria kwagirire na guthondeka thoko niguo mundu wothe uruto ungikomea miaka ingi iguka andu makomena sokonsoba cia kumanyitirira. No na kuri uguo wagi wa ihaaro na muno makiria gicigo-ini gia gatagati ga bururi ni ucangiire na njira nene mathako gwikururia gicigo-ini giki. Ungirora gicigo-ini gia Mount Kenya tutiri na stadium tiga o imwe tu yakitwo Meru na yakitwo ni Mheshimiwa Munya. Ungirora Murang'a gutire, ungirora Nyeri gutire, ungirora Kiambu gutire tiga ere ngi yakirwo uguo na ungumania muingi hau uguo ukirigiti ni undu wa siasa. Ungirora mwena wa Kirinyaga gutire. Umuthi ndi ukuhitha ungithiuka matura mau mothe gutire kiharo kiria ki thiini wa gicigo-ini kia Central anakitwo magiruta kana magithaka mupira. Atongoria makiria nio morotereirio kiara Gitau akiuga ati ni magondereire wira-ini wao ukiringithania na icigo iria ingi cia bururi. Ndeto ĩrĩa ironania ta president atarahingia ciiraniro ciegie waki wa ihaaro. Gicigo kimwe kia Murang'a kigumo ka sub location kireta Kahumbu matire nginya kiwanja ya guthaka mupira kiria ona mathakaga bara ya kagwe arami mucaina aitire tiri thiini wa kiwanja kiu na no nginya ndi tucere agithaithwo eherie tiri ucio acoke gore kiharo kihana no guthiathire kundu kuna MCA kwina chifu kwina mubunge ria bara ya kumatia kiyo mamenyete riri there is what thiini wa watho gite riri ona bara ya kagwo necessity cia andu itigathukio na ciagirithio. Ungithi gundu ta Nyeri ta Mutugo kiwanja kiria kia Rolling Stadium ungithi Mombatha kiao ni kiarikire ona me hakuo kwanja kuhingura guthaka ya uko Nairobi kiria Mheshimiwa Sonko kigira mutumia inuke na kio ndu ungumania mbeca kiho na nikiriku me hakuo kwambiriria. No ungithi kia Rolling Stadium president ahenetio ti kiharo kia hakuo kurika no mekithe rugiri nuthu o haria ngiona no nyende president agigato guthi Nyeri ni athio kiharo kiu na orie ati rugiri ruri ai wagithe kurika niki. Kuringana na Isaac, njira ĩrĩa njega ya gukuria mathako gicigo-ini giki ni gwakwo kwa ihaaro, akiuga kuri na iheo nyingi cirorira thi. Tutangiiga watho tuge ati o thiini wa sub location kwina kiwanja kiega kiganaine ni twi ni ukona goro wa guthondeka iwanja icio tondu thiini wa itura ritu migunda itu iko einamite no ndikuga ati twi einama gutingithondekwo kiwanja nari kimwe thiini wa county iyo niguo na kimagacemanagia oko ni final. President Kenyatta ica ikuhi ni akoretwo akihingura ihaaro kundu gutiganite ita njira imwe ya kuhingia ciiraniro cia Jubilee mwaka muthiru akihingura kihaaro aria ni hamwe na gia Kisumu Stadium. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Kuria wa Gicunji.